Gikeno gitumaga uriganirwo ni moritu maria makugumiire ndeto iria yonanirie kuri aciari na ciana 200 iria irathie na mbere kwamukira urigitani kumana na ndwari ya kansa thibitari-ini wa kibũrũri wa Kenyatta. Ciana ici igikenga kumana na kugenerwo ni minista wa ugima wa mwiri Sicily Kariuki thibitari-ini ucio guciumiriria na gukungũira mambura maya ma thigũkũ hamwe. Minista agitariria kieha giake kumana na kuongerereka kwa murimu wa kansa uria uthiete na mbere gucungiriria ikuũ na ukia muingi thiini wa family kumana na thogora munene wa urigiti. Uguo ni uhoro uhana toroka na nditi muno na nikio thirikari ni irutĩire gwetha mbeca na gutwara urigitani kundu guothe to Kenyatta. Ni atariirie bata wa a Kenya guthiaga guthurimwo mathibitari-ini murimu uyu utanakuririra mwiri. Ati screening kana kuroragwo o mwaka he cases cia cancer inginyitirwo haria na no iheo dawa na makahona. Kungi nakuo Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru hamwe na munini wake Peter Dabiri mataburukirie guoko gwa gikeno kuri ciana cia mucii wa Kianyaga. Une twa marora tukarora health yao tukona kana ngwiria marekira tutwekana nao twaria namo tuthikiririe niguo tuone uria tungimatethereria makoruta ciana iria ingi koragwo micii. Ukungũĩri-inĩ wa mambura maya ma thigũkũ Muingi niuhinyiriirio gutamburukia guoko kuri aria matari. Handu-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.